alafu tutaendelea hapo mbele. Bwana sifiwe. Praise God, church. God is good and all the time. Thank you muno. Tugacokeria ngatho ni wiki yakoretwo hamwe na ithuĩ na gutumenyerera nginyagia muthenya wa umuthi gutukinyithia haha. Etigera thimo kia Ngai. We thank God for everything and for the far he has brought us. Wa mbere njoe kamweke gaka nyambe njokerie ngatho andu aria othe maranyitanire na office of the matron atongoria itu na aria angi ni undu wondu turathire gwika kuria mwena wa Timboroa. Ucio ni our main thanks today for what everyone did. Mundu othe aranyitira itemi tutongoretio ni our welfare manager. Nikihoya andu aria othe turathiite mwena wa Timboroa ndiona andu amumenja ni undu wa ngari icio cirahoerwo ngari ni ciingiha umuthi. Ni gwenda andu aria othe turathiite kuria mwena wa JCM Timboroa kuria kwa Pastor Gatama marugame. We appreciate them. Andu aria othe marathiite kuria acio angi meja andu mumeja Pastor Frank, our team there, Kesra, Kate, Mama Boaz, Esther, Koi, Bonnie na Pastor Frank na Jorogene na tutwarite na Miriam na Rizwa praise and worship. We appreciate them in a big way. Tumahurira irohe kundi kuonania unyitaniri munene na kwirutira kwanyu. Ndiramenya ni kuraihu muno kundu kou turare na nijo ni muranogire muno. Ni kwirutira kunene muno sio kawaida na watu wa ofisi pia walitusaidia na wakutusupport pia. Nitugumucokeria Ngai ngatho na tumwire Ngai amurathime na wirutiri ucio wanyu makinya mau murathire distance yothe murathire. Nijue Ngai no akamuriha na Ngai ndangitwa ndanona uguo murekire. Ndangeriganithirie ndanona uguo murekire. Mungigakorwo hatikaine Ngai nĩakamuigua. Ngai ndakariganĩrwo nĩ gĩko kĩu mũrekire na to appreciate our bishop witũ in his absence nĩ ũndũ nĩ waratwĩtĩkĩrie tũthiĩ kũndũ kũu na aratu support na mĩtu turagũrire mĩrĩngĩti nake aratũhe mĩtu tũhũrĩre our bishop rũhĩ. Tucoke oho tucokerie office ya our patron ngatho nĩ ũndũ onao nĩ maratũ supportire in a big way. Our patron ndakoretwo kĩigua wega na we thank God tha ici nĩ mũhonu. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio na nake nĩ aratũ supportire kuma office yake. To appreciate our patron in his absence. Kũrĩa Timboroa tũrarĩ kũ visit our smallest branches. JCM rĩu kwĩna branches 20 na ĩyo nĩ branch gũkũ rĩu Kenya rĩu tũtegũtara ĩyo ĩ kũrĩa kwa Pastor Charles. Nĩyo branch ĩrĩa ĩ kũraihu mũno na nĩ our smallest branch ĩrĩa ĩtarĩ nginya na andũ aingĩ. Turona ni wega our bishop rĩrĩa auga gũkũ branch iria enacio na tondũ ndahota gũkinya kũu getha ona inyo andũ matikonaga ta branch icio aracigweta na citirĩ ho. Nĩ wĩra witũ ithuĩ tũmũteithĩrĩrie batangĩhota gũkinya kũu guothe atongoria leaders na arĩa angĩ tugakorwo tukivisit branches icio on his behalf tondũ ithuothe ndangĩhota maũndũ mothe. Ndangĩhota athiĩ Embu aume Embu athiĩ Meru aume kũu athiĩ Timboroa aume kũu athiĩ Narok. So nĩ jukumu ya those in leadership na arĩa mego support those in leadership gũkorwo makivisit branch iria so that tukamonia wendo tuga spread the gospel of compassion getha onacio mekũu matikariganĩrwo atĩrĩrĩ gospel itũ nĩ compassion nĩguo. So nĩ jukumu itũ gũthiĩ kũmaririkania na we humble ourselves to that their level tukenyihia tukanyitanĩra nao tukama-support tukamonia wendo. Mutumia ũcio wĩ kũnene onake tukamũhe mwĩhoko. Mostly it was for visiting the women but even men nĩ maratendire na tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ ũcio. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa office ya welfare. Mama Boaz nĩ ngwenda ũrũgame rĩngĩ. Atumia arĩa aingĩ mũtaramenya Mama Boaz. Mama Boaz nĩ ũyũ ũrũgamĩte haha na nĩ wakoretwo akĩrũgamĩrĩra office ya welfare na nĩ akoretwo ena rĩu nginya office ya welfare ya mwena wa Ndung'u rĩu mona ũndũ wothe wĩgiĩ atumia nĩ araikĩria. So nĩ arakorwo ena wĩra mũritũ mũno na wĩra mũingĩ na mostly during fellowship. After fellowship cia Thursday nĩ arakorwo ena andũ aingĩ biũ marenda kwaria nake no rĩu akorwo nginya time gũtirĩ.
So moving forward, Mama Boaz egokoro arikoragwo office kuria boardroom kuma muthenya Thursday kuma thaa 8 nginya thaa 11. So mundu ungibatara kumuona ni ekoya namba yake, ena namba ya welfare ti yake personal iria arikoragwo akiheana, na mundu urabatara kumuona handu ha kumuonaga after the fellowship for iturarikie twe very late. Mama Boaz arikoragwo office kuma thaa Thursday kuma thaa 8 nginya thaa 11. So atumia gwenda tugue hau wega na tunyitanire hau wega. Still ni to insist about egũkorwo agĩthikĩrĩria genuine cases tondũ ndĩramenya arareherwo maũndũ maingĩ mũno, but ndegũkorwo akĩhota gũthikĩrĩria maũndũ mothe na kũiyũkia maũndũ mothe. So on the genuine cases Mama Boaz egũkorwo akĩdili nacio, agathikĩrĩria tũkarora ũrĩa tũkũhota gũsolve na ĩrĩa tũtekũhota gũsolve tũkamenya ũrĩa tũgwĩka. So hau kutoka Thursday kutoka saa 8 nginya thaa 11 Mama Boaz nĩ ũgakoragwo ũkĩamũkĩra andũ ũrĩa maheaga namba ĩrĩa marĩ kũrichaga nayo, cause ndũngĩkĩhota kũheana namba yaku personal. Then on the same case, netoko insist on registration. Atumia twirutanirie ku register so that on a case some of these cases turakorwo tukireceive from the welfare desk, tokorwo tukimenya atiriri andu aya tura receive cases ciao ri athia wa ashirika itu, ashirika metagwo atia na githungu, athia wa members. Thank you Regina, ni urachangamuka muno. Ashirika itu riu tugakorwo tuki insist on registration so that tukiamukira ginya cases ici na tumaundu twa welfare twakorwo turamukira kuma our own members. Undu ucio ngina gucokeria atumia ngatho ni undu mbeca cia ire cia ordination ni muramitire your target. Atumia mwihurira iruhi our target irare 500 na ni mumitite the target. So ni mwikite wega, ni mwirutaneirie wega muno, na arĩa matarutĩte still nĩ insist bado tukorwo tukiruta tondu tutihigite no target itu turamitire no na tungĩhetũkia githĩ ti wega. Thank you muno atumia, nĩ mũgeretie muno. So ndiĩ na maũndũ maingĩ. Thank you so much and God bless you. Ituhore matuluhiru wega. Amen. Tupige makofi mazuri. Kuna kitu tulikuwa tunaongea hapo na Pastor Frank, ananielezea vile itakuwa, na najua Mungu atatubariki. Najua umejiandaa na matangazo. Tukimaliza matangazo ya Pastor Frank, naona leo tuko na waibaji wengi sana. Naona Wakafura leo tena amekuja. Tupige Wakafura makofi mazuri. Naona Garawia Junior ako hapa. Si tumpige makofi. Naona Pastor Sir James ako hapa. Naona Regina Waganiwe. Naona Austin Muturi. Tuwapigie makofi mazuri. No torunejo inyue nitukurite hanini. Nindiona kairetu ka Austin Muturi. Etiguo. Mwitekere Wakafura tuhe kairetu kauo muthenya wa muthi kagoce mwathani gaturugame iru twitaini ya niguo Sir James. Rugamai tumuhore ruhi inyue ndagweta. Rugamai Sir James, rugamai Regina tumuhorithirie ruhi ni undu wa gwitikira rucio. Rugama Garawia Junior tondu na imwe-ini. Rugama ona we Wakafura. Amen. Ekai tumahore ruhi wega. Ni ritwa ria Jesu. Haya, kuja Pastor Frank utuletee matangazo, alafu DJ ukuona jiandaa. Tukoya kaire tukau kena rwimbo wega na ni wega. Ithu ta JCM tukuragia talent. Ya ni ira marokira mainite wega, tukamahe chance makamenyekana na magakura. So tuletee matangazo ya kanisa letu la physical, alafu tutawambia vile tutaenda. Bwana asifiwe. God is good and all the time God is good. Wabere nikumucokeria ngatho nigwitikira guka nigetha tuthathaie Ngai hamwe. Ngai amurathime muno na muigue mwe haria hagirie. Geithia mundu ucio ungi umwire Ngai akurathime nigwitikira guka nyumba-ini yake. Yes. Wabere kwambĩrĩria na our weekly services ni undu wa ageni aria makwanjia guthoma na ithuĩ muthenya wa umuthi. Na kuma muthenya wa Tuesday nitukoragwo na discipleship Sunday, no Tuesday. Na nĩ kĩrathi kĩrĩa tuthomithagia new believers, andũ arĩa mahonoka nĩ mokaga kĩrathi every Tuesday, kĩrĩa gĩtongoragio nĩ pastor witũ Pastor Gina. So mnakumbushwa bado on every Tuesday mugetekera mugoka nigetha mugathoma, mugeka Bible study, mukahota guthie na mbere na gukura kiroho. Na to andu aria mahonokete, mundu wi guku ungienda guthoma Bible study muthenya wa Tuesday,
ugetikirwo guka na ni urikoraga andu guku tukanyitanira twi hamwe. Undu ucio ungi ni muthenya wa Wednesday. Muthenya wa Wednesday naguo ukoragwo wi joint fellowship ya atumia, athuri, youth yothe ikoragwo i muthenya wa Wednesday. Niguo twikaga joint fellowship. Koguo mugetikira mugoka kuma thaa 10 ngina thinasara cia hwaini. Undu ucio ungi muthenya wa Thursday ni muthenya wa atumia. Koguo atumia othe mugetikira mugoka fellowship muthenya wa Thursday. Then o muthenya wa Thursday niguo angĩkorwo wĩ gũkũ nĩ wendaga kũgĩa na membership number